Nĩndakũire mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake, twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro wĩgiĩ wathani wa Jesu Kristo, ũrĩa Jesu athanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ ndĩramenya nĩ twĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno, especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa Easter, tũkĩrora ũrĩa Jesu enyihirie na thĩinĩ wa kwĩnyihia gwake Ngai akĩmũtua mwathani. Ekĩnyihia kinya agĩthambia magũrũ ma arutwo ake, akĩnyihia kinya agĩtuĩka wa gũkua mũtharaba-inĩ, akĩonekana tarĩ mũndũ ũhũrĩkĩte, mũndũ wahotwo, no makĩria nĩ kũhotana ahotanaga. Na ciana cia Ngai maita maingĩ nĩ monekanaga ta maratorio, no actually Ngai akoragwo akĩmahotanĩra, tondũ mbara ya ciana cia Ngai ĩrũagwo nĩ ithe wao. Na nĩ ehĩtĩte na akauga ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Na ira nĩ tũronire atĩ no tũkinye handũ tũrauga ndeciragia gũgathiĩ ũndũ mũna, ndeciragia gũgathiĩ ũndũ mũna, na hĩndĩ ĩyo tũtiramenya atĩ ũrĩa tũraria nake nĩ Jesu, ta arutwo arĩa erĩ mathiaga Emau. Tweciragia ũcio nĩwe ũgatũteithia, ũcio nĩwe ũgatũhonokia, tweciragia ũcio nĩwe ũgatuonekanĩra thĩinĩ wa ũndũ mũna, no matiramenya ũrĩa marera nĩ mwathani we mwene. Ndiũĩ kana wanakinya hau, ndeciragia ũcio nĩwe ũkahikia, ndeciragia ũcio nĩwe ngahikia, ndeciragia kũu nĩkuo ngakũrĩra ngĩrutaga wĩra, ndeciragia kũu nĩkuo ngaritaĩra, na maũndũ magathũkana. Reke ngwĩre, Ngai arĩ oho na nĩ areskiwaga maũndũ ona makinyĩte handũ makona ta mathira. No mũthĩ ndĩrenda tũrore tuone atĩrĩrĩ, maita maingĩ rĩrĩa twakinya mũico witũ nĩ tũkinyaga handũ tũkaiga ĩ reke njokie rũĩ mũkaro. Ndiũĩ kana nĩ wanaigua kiugo kĩu, gũcokia rũĩ mũkaro nĩ kuga reke tũcoke harĩa twambĩrĩirie. Tokorwo ũndĩtĩte mĩaka igana ũna na nĩ ũrarĩ na mwĩhoko mũingĩ mũno atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũgũtwara kĩhiko-inĩ, ĩ kana mwaka ũyũ ũtanathira, kahinda kana gatanakinya nĩ ngakorwo ndahikania kana ndahika, no maũndũ magathũka. Na reke ngwĩre, it is never easy gũcoka back to the dating site, atĩ nĩwe ũcio nĩ wacoka kũdate ĩ thutha wa gũkorwo na 5 or 10 years cia relationship, ĩ kana ũka lose your spouse, hagakinya handũ keuria mwathani no niĩ ndĩracoka kĩharo. Hatikoragwo he hũthũ, my brother, my sister. Ũgakinya handũ ĩ ũkaruta wĩra, ũkaruta wĩra weciragia mũndũ megwĩka atĩ wĩra ũgathũka, nĩ wacoka kwanja thĩinĩ wa mĩaka yaku ũra apply ũgĩetha wĩra, ũkarigwo mwathani, how will it happen? Wacokia rũĩ mũkaro, going back to the basics, na nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Hatikoragwo he hũthũ. Kana nĩ biacara hihi yathũka, ũreciria ũhoro wa kwambĩrĩria ĩngĩ, ũgakinya handũ ũkarigwo, how do I start again? Ngwambĩrĩria atĩa rĩngĩ? My brother, my sister, ũguo nĩguo arutwo a mwathani Jesu mahanaga rĩrĩa monire ũtungata wao wa Jesu na kũmũrũmĩrĩra kinya o mũthenya o mũthenya, atĩ nĩ wakinya mũthia, mũndũ ũrĩa tũrarũmagĩra nĩwe ũcio nĩ ambwo na nĩ atuĩka crucified ta criminal. Magĩkinya handũ makĩũria, what next? Nĩ atĩa? Reke tuge nĩ twathiĩ hathara, reke tuge nĩ ũrimũ tũrarutaga, gũtirĩ ũndũ ũyũ ndũna waki. Maandĩko makauga atĩ Petero, tondũ nĩwe wagĩkĩ mbere mbere, akĩra angĩ akĩmwĩra, nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ, twetirwo kuma kũrĩ gũtega thamaki, nĩ tũcoke gũtega thamaki, let's go back fishing. Nĩguo amerire tũcoke gũtega thamaki, akĩrĩguo tũĩ, reke tũcokie rũĩ mũkaro, reke tũcoke harĩa twambĩrĩirie. Niĩ Jesu akĩnjĩta ndategaga thamaki, reke ngacitege rĩngĩ. Ĩ niĩ mwathani akĩnyona ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, Ngai akĩhe wĩra ũyũ, ndarĩ hũka, reke njoke back hooking. Ũgakinya handũ ũkarigwo, God, how will it happen? Biacara ĩgathũka, wacoka employment, ona ndũramenya CV rĩu ciandĩkagwo atĩa, hakorwo he haritũ mũno. Petero akĩra arutwo arĩa angĩ, nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ, a man has to do what a man can do, reke tũcoke, reke tũthiĩ tũgatege thamaki. Ndiũĩ kana wanakinya hau, reke tũcokie rũĩ mũkaro, tũcoke harĩa twambĩrĩirie. Hau nĩho arutwo arĩ makinyĩte. No rĩu makĩria nĩ atĩrĩrĩ, ona wathiĩ kũrĩa warĩ professional, ĩ wategaga thamaki nĩ ta kwĩrehe cierehaga, na nĩ woĩkaine warĩ professional fisherman, ũtukũ ũcio wĩ wothe gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Ũgathiĩ ũkageria gwetha wĩra, ũkageria kũ apply, gũtirĩ mũndũ ũrakũrora. Hihi amwe mararora mĩaka yaku, makarora ũtũrĩte kũ, makarigwo hau. Ũgathiĩ kũndĩtie na ndũramenya language ĩrĩa ĩhũthagĩrwo, ĩ ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Maũndũ nĩ macenjirie. Arutwo a mwathani ũtukũ mũgima thutha wa Jesu gũkua na gwĩka atĩa, gũkua na kũriũka, nĩ mathiĩ marageria ũtukũ mũgima gũtega thamaki, gũtirĩ kĩndũ monire. Tũthomaga rũgano rũu thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21 kuma mũraini wa mbere, ugaga atĩrĩ, thutha ũcio Jesu nĩ acokire akiumĩrĩra arutwo ake arĩ iria-inĩ rĩa Tiberia, na ũguo ũũ nĩguo kwahanire. Simon Petero Na Thomas ũrĩa wetagwo wa mahatha, na Nathanieli wa kuuma Kana ya Galili, na ariũ a Zebedi, ona arutwo angĩ erĩ marĩ hamwe. Simon Petero akĩmera atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũtega thamaki. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tũgũthiĩ nawe. Nĩ ũndũ ũcio makiumagara magĩtonya marikabu, no ũtukũ ũcio matirĩ kĩndũ magwatire, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe manyitire. Tũkorwo wĩ hau ũkoretwo ũkĩgeria, nothing is working, ũrarigwo mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa, karigwo mwathani kaĩ wokire kũ frustrate mũtũrĩre wakwa. Nĩ wariganĩrwo ndarĩ a professional fisherman, ĩĩ ndonekaga iria-inĩ thamaki kerehe. Ũrakinya handũ ũkarigwo kĩrĩa ũtũragia no memory, tondũ ũtukũ mũgima ona kĩũngũyũ gĩtinoka. Nĩ ũrarigwo mwathani ũndiganĩirie nĩkĩ. No reke ngwĩre, Ngai nĩ atũkoraga thĩinĩ wa frustration icio, na nĩ okaga na agatũteithia. Ũngĩthiĩ na mbere gũthoma, Jesu nĩ okire kũrĩ o arĩ rũtere-inĩ rwa iria, na to ũguo okire tũtiarutire thamaki kũ, akĩmarugĩra tũthamaki. Akĩũrĩrĩa metire na akĩmera harĩa megũikia neti nĩgetha mone kĩrĩa methaga. Nĩ makĩonire, no makĩona kwanja mambire gũtiganĩria Petero na Johana, makiumĩra maigua nĩ mwathani, magĩthiĩ kũmona. Na reke ngwĩre, amerire ũkai mũrĩe ka breakfast. Actually nĩguo maandĩko mekire mamwĩraga ũngĩthiĩ na mbere aramwĩra atĩ ũkai, ũkai. Nake Jesu akĩmera atĩ rehei thamaki mũmũraini wa 10 imwe cia iria mwagwatia. Nake Simon Petero akĩhaica merikabu, akĩgucia wabu ũcio nginya hũgũrũrũ-inĩ, naguo waiyũrĩte thamaki nene 153, na ona arĩ na ona irĩ nyingĩ ũguo wambu ũcio ndwatuĩkire. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ũkai mwĩgagũre, ũkai mwĩgagũre. Ũndũ ũcio ũkũgiĩte, Jesu already nĩ aũtangĩkĩire. Jesu nĩ oka gũ clarify mission. Jesu oka nĩgetha amere it's okay. Ndinaiga atĩ mũcoke back fishing, ndinaiga atĩ mũcokie rũĩ mũkaro, nĩ ndoka gũ clarify vision yanyu. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wa happenire and it was beyond you, nĩ relationship nĩ yathũkire, reke ngwĩre mwathani nĩ aroka nĩgetha a clarify vision, nĩ aroka nĩgetha a clarify wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũngĩthiĩ na mbere gũthoma hau nĩho Jesu akorire akĩũria Petero, Petero, nĩ ũnyendete we? Nĩwe watongoria andũ aya mũthiĩ mũgatege thamaki rĩngĩ, nĩ ũnyendete? Nĩ ũnyendete gũkĩra thamaki ici? Nĩ ũnyendete gũkĩra arutwo aya? Nĩ ũnyendete? Maita matatũ a clarifyaga vision kana mission ya Petero. Na reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ũndũ wa kũhapeneire na nĩ ũkinyĩte handũ karigwo mwathani ngwĩka atĩa, Jesu nĩ okaga gũ clarify vision. Nĩ mwathani atĩ nĩ okaga gakuonia what you are supposed to do, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Kawĩra nĩ karathirire na ndirĩ ndĩraritaya, ndirĩ ona mĩaka igana na mĩaka yakwa ndĩnjĩtĩkĩrĩtie gwetha wĩra, mwathani ngwĩka atĩa? Nĩ okaga na ga clarify vision, nĩ okaga na gakuonia what is it wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Ĩ relationship nĩ ĩrathũkire, maũndũ marakinya mũthia na niĩ mĩaka yakwa ndĩnjĩtĩkĩtie gũthiĩ back dating, nĩ okaga na ga clarify vision. Nĩ mwathani ũtũheaga grace ya kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩrĩa tũrahĩtũkĩra currently. Jesu ndatũtigaga atĩ nĩgetha twĩke atĩa, tũ struggle on our own, tũthiĩ na mbere kwĩgia na kũgiginyana. Nĩ okaga na agagũteithia na aga clarify vision itũ ya mũtũrĩre. Ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya, wĩyũmĩrĩrie. Ngai witũ nĩ okaga na aga clarify vision. Ũrĩa okire akĩra Petero, ikara Jerusalem, ndũkaime gũkũ, nĩ ũkaiyũra na Roho Mũtheru. Agĩũka akĩra andũ arĩa angĩ, mũtikamake, mũiyũre nĩ Roho Mũtheru, nĩ akamũteithia ũrĩa mũgeka. Nĩ aroka gũ clarify vision yake ya mũtũrĩre, harĩa ũrĩa ũraigua ũtukanĩirwo, harĩa ũrarigwo ngwĩka atĩa, mwathani, where do I move from now, kuma haha rĩ ngũthiĩ na mbere atĩa? Nĩ aroka na nĩ gũ clarify vision ya mũtũrĩre waku. Rĩrĩa warigwo ũrĩa ũgwĩka, ririkana ũrĩa ũĩ ya gũgũteithia, na nĩ okaga na ga clarify vision ya mũtũrĩre. Nĩtũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho, ithe wa mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩtũkinyaga handũ tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Na rĩrĩa twakinya handũ ta hau, mwathani, we nĩwe ũtũteithagia na ũgatuonia ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Rĩrĩa Petero meciragia ũrĩa mangĩka, no macokirie rũĩ mũkaro mathiĩ magatege thamaki, rĩrĩa monire nĩ wakua na nĩ wamatiganĩria, mwathani nĩ wamuonirie atĩ ona kahinda kau warĩ hamwe nao. Na tokorwo ndĩrarĩria my brother na my sister ũmũthĩ ũyũ arageria gũtega thamaki harĩa ategaga na gũtirĩ kĩndũ arona, na nĩ ararigwo mwathani kaĩ mũtũrĩre wakwa ũhana atĩa. Muonekanĩre ũrĩa wonekanĩire arutwo aku, Mwathani, na to ũguo mũhe kĩndũ gĩa kwĩgagũra. Tuĩka wa kũgagũra mũtũrĩre wake, mũhe surprise atarĩ eciria no akorwo nayo kahinda ta gaka. Mwathani, nĩ mũhũtu, tuĩka wa kũmuonekanĩra, no mũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, mũhe mũrata ũngĩmũnyita guoko mathiĩ hamwe nake. Mwathani, no mũteithie mũndũ ũngĩmũteithia thĩinĩ wa kĩũndũ, ũmũhe mũndũ ũngĩmũteithia thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa arahĩtũkĩra. Mwathani, nĩwe ũtũgarũraga rĩrĩa twakinya mũico witũ, na nĩ thengi tondũ nĩ ũgũtũteithia na nĩgetha tũmenye ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka harĩa tũkinyĩte mũico witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku. Twerekereria moko-inĩ maku wikendi ĩno yothe, ũtũrathime na ũtwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twĩtĩkia, amen, amen. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jesu nĩ agarũraga arĩa nĩ agagũraga arĩa mamwĩhokete. Nĩ egũkũgagũra na nĩ egũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa harĩa ũraigua ũkinyĩte mũico waku. Josephat Kimani, my brother, nĩ ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime nĩ message yaku. Simeon Lungai, thank you mũno, my brother, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Kathy Kate Blessed, wĩ kĩrathimo, my sister, nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere gũgũtuga ũrĩa ũndugaga. Karathi Halon, my covenant brother, Ngai akũrathime, ndacokia ngatho. Mwĩna Patrick Mbũrũ, nĩ ndakena mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona nĩ ũndũ wa message cianyu. Wakinya mũico waku, oherera karũkundo weterere Ngai nĩ aroka gũkĩra Clarify Vision na nĩ egũgũteithia ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka harĩa ũkinyĩte mũico waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩkega. Nĩ ndĩmwendete na ndaheo prayer request nĩ hoyaga, ndũkariganwo nĩ kũheo prayer request. Rũciũ tũkoragwo na live broadcast, no nĩ koragwo na message tũpostĩte ya YouTube ũkĩrorera, na Ngai nĩ agakũrathima. Itindia ithayũ, nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno.